honokie honokia we Jehova toria wa honokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru honokia we Jehova toria wa honokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru arata kwathikiriai mai mathira nietire ndakare gikuo kia mai nokia mwaki gitagathira honokia we Jehova toria wa honokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru honokia we Jehova toria wa honokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwana wira riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugĩa na meciria mega na utauku na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie ithuĩ tũĩ wĩ mutheru ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani tũrĩtoragia Ndamathia tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra uyu Ngai ni atuiguĩrĩre tha kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre Ngai ni atũteithie nigetha tũgĩe na ngumo njega Ngai ni agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciehanda
11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wi mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ thayũ ũrĩa ahete na gĩkeno kĩrĩa ahete. Nĩ kwenda nyendete Jesu Kristo, ngathũra mawĩhia na mawaganu, na ngaiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, na twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa online, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na maũndũ mothe magakorwo marĩ mega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ kũmenya wĩ mũrathime na niĩ ndĩ mũrathime, na nĩkĩo tũracemania nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai hamwe, tũnyitanĩre hamwe, tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, meciria maitũ, na tũnyitĩrĩre o ũndũ ũmwe andũ arĩa marĩ na maruo ma mĩthemba na mĩthemba, arĩa tũnengerete ciande citũ marĩrĩre, Ngai witũ amaririkane mũno na meke wega. Ngakwĩra wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha wĩhokeku wa Ngai wonekane, ona thayũ wa Ngai witũ wonekane, ona ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ndĩrakena nĩ kũmenya tũrahoya twĩ hamwe nawe, tũranyitanĩra twĩ hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ itũra rĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, Theophilus Church, na ngakena nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na mathaa maya gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe nawe. Ngenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai, twĩhoke Ngai, tũtungate Ngai, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwĩnyihĩria mũno, na twakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya ma rũcinĩ, na watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani aya magomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ mabũrũri ma ũgeni, othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, we mwene thayũ na mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku, ona arĩa ũheanĩte marute wĩra kuo Mwathani me moko-inĩ maku. Makĩruta wĩra ũyũ Ngai wa igũrũ, reke makorwo makĩmenya nĩwe maratungata na nĩwe mararutĩra wĩra.
mwihoko wao munene reke ndugakorwo ri wira-ini uyu ukorwo ri kiugo-ini giaku. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uroteo na urwokumio. Tukiambiriria tungata uyu Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini. Rekereria hinya wa Roho Mutheru iguru ria maundu mothe. Thambia na utherie na uhe gwitikirika utungata-ini uyu. Matuku ni mathiru, matuku ni makinyu, mathaa ni mathiririkiru. No ni turerutaniria ndagika iria itigarite na mathaa maria matigarite na mithenya iria itigarite kuhunjiria andu uhoro wa ngoga ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kumathia na gucaria aria mahurunjitwo ni ndaimono nigetha maingire uthamaki-ini wa Ngai. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, aria mohetwo ni amohorete. Na tondu we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, na we niwe Ngai hinya witu. Tukiambĩrĩria twarana na ithuĩ, tukiruta wĩra ũyũ reke tukugocithie na tũgũtĩithie, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na ũrĩa wĩgocithagia naguo nĩ wĩgocithagia naguo, ngakwĩnyihĩria mũno na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Tha nĩ ciaku na ũtugi-inĩ waku Ngai, ona wĩhokeku nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndungata cia Ngai nĩ Ngai ũciĩtagĩra, nĩwe ũcirathimaga na nĩwe ũciamũraga. Na tondũ nawe wĩ ndungata ya Ngai, wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgatherio nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Arĩa kwao arĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ, nĩ ũraithio nĩ thayũ wa Jesu witũ? Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Niĩ njarahũkĩte wega na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Jesu witũ, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ndũmĩrĩri cia Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai mũno na gwathĩkĩra Ngai mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, inyuĩ tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ. Ngenda wĩtĩkĩre kũhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kwĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, kwarĩria meciria maitũ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Ngwenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5, no nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũcokete na thutha, na nĩ tũthomaga ũguo na ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twambe tũingĩre harĩa Ngai witũ arenda tũigue ũhoro waho wega. Na mahinda meho no tũgũthoma na no tũgũcokereria ũrutani-inĩ witũ wa Jeremia, no ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ nyingĩ, reke twambe tũgacigua kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũgacithikĩrĩria wega na tũgacinyita nĩgetha tũkamenya ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Mwathani aroneneha mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũra-inĩ ga 5, na namba cia gũtara kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ namba 417. Gĩkĩ kĩrorete kweherio nĩ anene a kanitha na kĩrutĩtwo maũndũ na gĩkongererwo
rekei tugithome kamũira tũke gũcitunywo makanitha-inĩ, rekei tũcithome na tũcinyite, tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria, tondũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ mũno, gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũkuhĩrĩirie mũno. Na morathi mothe marĩa ndanagũthomithia ũhoro wamo mathiĩte mahingĩte, na rĩu gũtirĩ ũndũ twetereirio ciĩko ciĩkwo nĩ amena Kristo, na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũgarũra, tondũ nĩ anabii marathĩte ũndũ ũyũ na nĩ marĩtie. Jesu akagĩkĩra ũhoro ũcio hinya, na agĩũrio nginya nĩ arutwo ake agĩthiĩ, tũkamenya gũkuhĩrĩria gwa gũka gwaku nakĩ. Nake mũrũ wa Ngai akĩmahe signs na akĩmera maũndũ marĩa mũrĩonaga. Nĩ mũkuona andũ eyendi, andũ endi mbia, andũ arumani, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩĩ, acio othe nĩ mandĩkĩtwo na nĩ marĩtio ũhoro wao wega mũno nĩ Timotheo. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio maingĩ mamo nĩ marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩtũrĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, nĩtũthomete ibuku rĩa Esteri, na nĩtũkũranĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩmo mamwe tũrathiĩ tũgĩkũranaga na tũkĩmenyaga. Kĩrĩa tũreka na kĩrĩa ingĩenda nĩ ũthagathage ngoro yaku na meciria maku, ũkĩmenyaga kanitha wĩra ũrĩa ũcirĩirwo nĩ ũrĩkĩte, na maũndũ mothe nĩ marĩku. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũtinda tũkĩratha no gũtuĩka president na no tegũtuĩka. Ũrathi ũrĩa Ngai witũ ararekereria kũrĩ andũ arĩa mamwendete na arĩa mamũiguaga nĩ wa ũrĩa Kristo aragĩra kanitha, na wa ũrĩa Kristo areka na arenda, nĩ tondũ abatarĩtio nĩ ngoro yaku. Kwĩ mũthamaki kana gũtarĩ Ngai nĩ Ngai, kwĩ mũthamaki mwega kana mũũru Ngai nĩ Ngai, mũthamaki mwega aheanagwo nĩ Ngai, mũthamaki mũũru arekagĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa waganu wa andũ nĩgetha andũ manyarirĩke. Saũlũ arekereirio nĩ Ngai, na no Ngai ũyũ wacokire akiuga nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, na agĩkania Samueli gũkaĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na twĩ mahũa-inĩ ma rũcinĩ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega wĩharĩrie na niĩ ndĩharĩrie tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ maretungumania ũtukũ na mũthenya mamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mareciria andũ ao maingĩra itĩ-inĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mareciria andũ a itũũra rĩao makĩheo itĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. No ta mũndũ wa Ngai, ũtheri ũrĩa ndĩrenda wĩrĩgĩrĩre nĩ ũtheri wa Jehova, na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama naguo mũno nĩ kwĩhoka Ngai mũno na gwĩtiganĩria moko-inĩ ma Ngai mũno. Gwĩthurano gĩgũthuranwo na gĩthire, no nĩ tũrabatara ũtheri wa Jehova ũtũmũrĩkĩre ona bũrũri-inĩ. Athamaki arĩa twĩhokaga nĩ makuaga, ona ithuĩ tũrĩ thĩ ĩno no tũkuaga na tũgathira na tũkariganĩra, no mũthamaki ũyũ tũrerwo tũrũmĩrĩre, ithuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, no ũyũ tũrerwo tũthiĩ tũmũrĩkĩirwo nĩwe Jehova mũnene wa hinya, ũcio ndakuaga, atũũraga tene na tene. Na akua nĩ akararagia gĩkuũ na agakararia mbĩrĩra, thutha wa thikũ ithatũ akoima thĩinĩ wa mbĩrĩra. Na thĩinĩ wa mbĩrĩra ndathiaga toro, ta ũrĩa andũ amwe anabii makomete, ona athuri arĩa Ngai a tene makomete, ona maithe maitũ ũrĩa makomete. We akomio Mungu-inĩ ndathire toro, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ke ngũririkanie ngwĩre aikũrũkire kwa ngoma kũgĩra bungũro. Noguo nĩguo Isaia oigĩte, akĩgĩra cabi nĩ tondũ wa cioho iria tuohetwo tũkahingĩrwo, na macabi magakuo nĩ Saitani.
agithie na akigira cabi kwa ngoma Kusimu ategwitigira no theri munene ukionekana kuo. Ucio niwe muthamaki ingikwira urumirire, muthamaki utegucenjia, muthamaki ukuaga na akariuka, muthamaki utetigagira kuingira kwa ngoma thiinie na agetia cabi iria Saitani ari nacio na akaruta wira uria Ngai witu amwihokeire, na muthamaki uriukaga na riu aikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, guoko kuria kuri hinya na guoko kuria kuri uhoti. Atiriri inyui andu a nyumba ya Jakubu, ukai tuthiage tumurikiirwo ni utheri wa Jehova. Rekei tumurikirwo ni utheri wa Jehova. Ni kuri andu manamurikirwo ni utheri wa mbeca, kuri andu manamurikirwo ni utheri wa hinya wao, kuri andu manamurikirwo ni uhoti wao. No rekei ithuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ithuĩ Mũisiraeli arĩ o harĩa arĩ, na ithuĩ a nyũmba ya Jakubu, andũ atĩĩkanu gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtĩte, na mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai atũũraga ehĩtĩte igũrũ rĩa nyũmba ya Jakubu. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ mwene ũhoti. Mbeca citũ itigũtũmũrĩkĩra, itĩ citũ itigũtũmũrĩkĩra, ũnene witũ ndũgũtũmũrĩkĩra, utonga witu nduri undu gwika, no twamurikirwo ni Jehova munene wa ita, na twamurikirwo ni Jehova mwene uhoti. Uyu twiririirie muno, no uyu tutuite matua mega na marumu muno. Uhoro uyu ni ukugacira muno, na ni ugukorwo uri mwega muturire-ini witu guku thi ona twakinya Jerusalemu njeru. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamera-ini ga gatandatu, ni gukorwo we ni watiganire na andu aku o acio a nyumba ya Jakubu, ni undu marumitie muno mitugo ya mwena wa irathiro, na magatura maraguragira andu ta Afilisti. Ningi ni matumaga ndugu na ciana cia andu a kungi. Mwathani arogocwo muno. Turi mahoya-ini ma rucini ni ngwenda unyite kiugo giki no gitaukwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ndati ni gukorwo we ni watiganire na andu aku o acio a nyumba ya Jakubu. Ni tumite kirira-ini kia Ngai, ni tumite kiugo-ini kia Ngai, na tukarumia mitugo ya thi, tukarumia mitugo ya mwena wa irathiro ya andu aya maraguraga na maturaga maraguragira andu ta Afilisti. Mwathani arogocwo. Uguo ni ta kuga Afilisti ni arogi na ni ahoi mihianano. Tumite mitugo-ini itu tukaingira igongona-ini cia Ngai ingi. Tumite mitugo-ini itu tukaingira maroho-ini akwarahura maroho ma andu aria makomire, tondu ni tutuikite taraguri, tutuikite tago, tutuikite tahoi mihianano. No tuticiaritwo turi ago kana araguri, tuticiaritwo turi Afilisti, tuciaritwo turi andu a nyumba ya Jakubu. No tukerwo ni tumite mithire-ini itu na tukoima njira-ini citu ariu na aria ithe witu. Riu tutuikite kana tutarie ta andu maraguraga, tutarie ta andu marongoragia mihianano, tondu ni turiganiirwo ni mitugo itu ya Uisiraeli. Ngai aroguteithia we umite njira-ini cia Ngai ugathie kurongoria Ngai nyeni. We uturaga uthiururukaga migunda yene utuku, we uturaga uthiururukaga biashara ciene utuku, we uturaga uthiururukaga nyumba ciene utuku winjaga nginya mukaheo ritwa ria githungu mugetwo na itirana. Ngai witu ni akuririkania muthenya wa umuthi ucio tiguo mutugo waku. Ni ubatie ni ugaruruke, utigane na waganu uyu wa kuragura, utigane na mehia maya ma kuhoya mihianano, utigane na mehia maya ma kuinamirira Ngai ng'eni, no tigane na mitugo ya Afilisti, andu aria matagimaraga kiroho, andu aria matari ogi meci matohigireire meciria-ini uhoro-ini wa Ngai. Utuike wa kugaruruka, utige kurumia mitugo ya mwena wa irathiro, utige kurumia mitugo ya mwena wa irathiro iria itaragocithia Ngai wa Isiraeli. Ngai aroguteithia muno na Ngai andeithie muno, na Ngai ahotanire,
tondu nie ni guthurwo thuritwo honokio-ini, ni kwamurwo nyamuritwo honokio-ini, ni gutuwo nduitwo gitugi kiega wira-ini wa Ngai. Reke ndige kugaruruka, ndige kurora na mwena wa irathiro. Ni ugarurukite mutumia uyu, ni ugarurukite muthuri uyu, ni ugarurukite mwanake na muiritu na mwana munyinyi, ugatuika wa kuhoya ngai cia kungi. Ngwenda gukwira rucini rwa muthenya wa umuthi, ni ubatie ni ugaruruke utigane na ngai icio cia kungi, utungate ngai uria utacenjagia na ngai uria utagarurukaga. Ngai icio wihokete ni cia guthira, ngai icio igaga mirango-ini gwaku ni cia guthira, mahindi macio ma ngoro turaga ucuritie ngari-ini ni maguthira, ona macio turaga ucuritie nginya bedroom ya ciana ni maguthira. Icio ni ngai cia mwena wa irathiro. Mahindi macio ma ngoro turaga uigite biacara-ini yaku, umaikagia nduruwa-ini ya mbeca, ni maguthira. Icio ti ngai citu, ni ngai cia mwena wa irathiro. Mwathani arogocwo. Maundu macio turaga wihokete ni mekwaga kiena na ni mekwaga hinya, ni tondu wotugi na wega wa Ngai, na ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Ni kuri andu maturaga mehokete ngai cia Bali, ni kuri andu maturaga mehokete ngai cia mihianano, ni kuri andu maturaga mehokete ngai taiguaga na magaciga kwao micii. Ni kuri andu maciakagira handu wega kona-ini na hagatuo tari kigongona, na hagetwo handu hatugirie kana handu hatugiru, na kurio makanitha metikitie maundu maya. Menya ngai iyo igite hau ti ngai, ni kuri na ngai umwe Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene uhoti, urio raitire thakame ni tondu waku na ni tondu wakwa kiumbe. Tiga gwitikia ngai icio cia irathiro, tiga gwitikia ngai icio itari kiene, tiga gwitikia ngai icio itari kiguni. Icio ngai itingiguteithia. Firauni ni aremirwo, ni ciaremirwo ni kuhonokia Firauni, na ikiremwo ni kuhonokia murio wa Firauni. Ngai witu aroguteithia muru na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akurathime na gwike wega muru na mwari wa ithe witu. Tareke tukinyitie hau kamuraini ga gatandatu tuingire thiini o wa Isaia iyo igire kamuraini ka mbere. Uyu niguo uhoro uria Isaia muru wa Amosu onire ukonie Juda na Jerusalemu. Uyu niguo uhoro uria Isaia muru wa Amosu onire ukonie Juda na Jerusalemu. Ni atio munabii wa Ngai onire, ni atio munabii wa Ngai aiguire. Mandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini kaigire, na nikio ndakwa tuguthie tugicokaga thutha turio mahoya-ini ma rucini nigetha tu understand no nyiti uria ndiroiga, na nikio ndamba gukuingiria kamuraini ga ithano na ga gatandatu nigetha unyite wewe wa nyumba iriku. Mwathani arogocwo. Mandiko makoiga atiriri thiini wa ibuku ria Isaia igire kamuraini ka mbere na ga keri. Uyu niguo uhoro uria Isaia muru wa Amosu onire ukonie Juda na Jerusalemu. Matuko ma kurigiriria kirima kiria nyumba ya Jehova yakitwo nigigatugirio na iguru, gikuruke tucumbire twa irima iria ingi, na gitugirio gikuruke ithunguri iria ingi, nacio nduriri ciothe nikuo ikomokagira. Mwathani arogocwo muno. Nacio nduriri ciothe nikuo ikomokagira. Ni kuri na mutharaba, ni kuri na thakame itikite, na we nduriri, we mundu uyu wa Ngai, we mukaridei uyu, we mundu mugoyo muraguri uyu, ni urabatara womokere kirima-ini kia Jehova, ni urabatara womokere kigongona-ini kia Ngai witu, ni urabatara womokere kigongona-ini kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Taruthiriria one kigongona kiria turaga umite thutha, gikwagithitie riri, gikakunyararithia, gikanina indo ciaku, gikoha ciana ciaku, to ti kigongona ki muoyo. Menya ũhoithagia ciana ciaku mihianano, menya ũhoithagia nyũmba ya thoguo mihianano, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe kĩrĩma kĩa Jehova kireka, nĩ kĩrakũrũka, na matukũ-inĩ maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria, na gĩakũrũka
utanyitirire kirima-ini giki ndwituika wa gukiona ringi. Mahinda ni mathiru muru na mwari wa ithe witu, mahinda ni makinyu ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Ni ihinda ikinyu tucuhirire tucumbire-ini twa kirima, tucuhirire kirima-ini kia Jehova, nigetha gigikuruka haria gigukuruka, gikuruke hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Urogia na ugi na hinya wa Ngai, ona uguurio wa Ngai, ati ni gugakinya atiri matuko ma kurigiriria kirima kiria nyumba ya Jehova yakitwo ni gigutugirio na iguru, gikuruke tucumbire twa irima iria ingi, na gitugirio gikuruke ithunguri iria ingi, nacio nduriri ciothe nikuo ikomokagira. Riri ni ihinda ria andu kuomokera kirima-ini kia Ngai witu. Riri ni ihinda ria andu maigue na manyite, ni ihinda ria gutigana na mawaganu, ni ihinda ria gutigana na mehia. Tuomokere kigongona-ini kia Ngai, tuomokere nyumba-ini ya Ngai, tuomokere kirima-ini kia Ngai. Ni ihinda ria kuomokera tucumbire-ini twa irima, ni ihinda ria kwinyihiria Ngai, ni ihinda ria kuhoya muthenya na utuku. Danieli ahoire muthenya umwe gatatu, na ni tondu ni atoririe wara wa ndaimono, atoririe ni tondu wa mahoya, tondu ni atoririe wara wa mucukani, atoririe ni tondu wa kwirega na kuomokera kirima-ini kia mahoya, na kunyita gacumbire ga kirima agikirumia wega na akimenya haha niho ngurira, nigetha maruo na mathina makwa mothe matuike ma kuhotanirwo ni kirima giki, matuike ma kuhotanirwo mahoya-ini maya. Na ni mabiu biu aigira kirima-ini kia Ngai haria kiarugamite na haria kiari, ona ikio thiini wa irima-ini ria miruthi ndakurukire ho, no kunyita nyitire irio thingu, no kunyita nyitire irio theru, na rio iguru rikimwaririria ari thiini wa thina uria werekeire thi. Ariu na ri ithe witu, wa kuigua ni aigue na wa kunyita nyite, wa gutaukwo ataukwo, wa kunyita nyite na wa kurumia rumie biu thina uria werekeire thi. Murango ni muhingure kuria thiini wa nyumba-ini ya Ngai, nigetha uingire kuo winyitirire ni tondu wa uru uria uri na nja. Wemenya na wetaukwo ni ugutigana na maundu ma thi, nigetha winyitirire nyumba ya Jehova haria yakitwo na haria handitwo, ne handitwo ni tondu waku. Ngai akurathime na gwike wega na kuririkana na gutoranirie. Tugithie na mbere ni tukuigua kamura-ini ga gatatu, tuigue uria Ngai arenda, nigetha tuhote gutaukwo uria Isaia aratwira. Maandiko maroiga atiriri thiini wa ibuku ria Isaia 2 kamura-ini ga gatatu. Tathikiriria wega uigue. Na irindi nyingi ni igathie kuo ikiugaga uyu, ukai twambate kirima-ini kia Jehova, tuthie nyumba ya Ngai wa Jakubu, aturute mithiire yake. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tuthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo Sayuni nĩgũkoima ũtaarani, onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Mwathani arogocwo. We nĩwe kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩrio nĩ kiugo kĩa Isaia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kuma kĩoho-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wakĩo, ĩtĩkĩra kuma ikundi-inĩ icio ũrĩ thĩinĩ wacio, ici ikũrutithĩtie magongona ma mbũri, magongona matagĩrĩire, magongona matagocithagia Ngai wa Isiraeli, magongona mogono ũragũri. Atĩ irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo, nĩ igũkinya gũkũ na nĩ igũka na nĩ igũtũkora, na makoiga atĩrĩrĩ, ũkaniĩ nigetha twambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tuthie nyumba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo, onawe wĩ harĩa ũrĩ uge, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyumba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyumba ya Ngai wa Isiraeli. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyumba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli. Na twakinya kũrĩa kũrĩ Ngai wa Isiraeli,
kuria nyumba-ini ya Ngai wa Isiraeli nieguturuta mithiire iria yake mwathani arogocwo muno aturute mithiire yake ona ithuĩ tuthiage na njĩra ciake. Nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ mawĩhia, nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ mawaganu, nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ ũhoi wa mĩhianano, marũrũngane marĩ ikundi o ũrĩa marũrũnganaga magĩthiĩ kwambararia mĩhianano, marũrũngane moige nĩ ihinda rĩa kwambata thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, rĩa kwambata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli, tuthiĩ kuo nĩgetha turute mĩthiĩre mĩega, tuthiĩ kuo nĩgetha tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgerera, na nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Aturuta mĩthiĩre yake, ithuĩ nĩ tũrĩthiaga na njĩra ciake. Twathomithio kiugo gĩake nĩ tũrĩkĩamũkagĩra na tũgakĩhingia. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwĩhokeirwo makanitha, na inyuĩ mwĩhokeirwo ũrĩithi, inyuĩ mwĩhokeirwo tungata, aramiai ngoro cianyu nĩgetha iakomodĩtie andũ aya. Nĩ megũka na Ngai nĩ ekũmohora, nĩ megũka na nĩ mekũrekererio, na ũigue mũgambo wa Ngai no ũnyite. Wĩ mũtungatĩri, uri pastor, uri apostle, uri bishop, uri wabici ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũtungata, kĩrĩndĩ nĩ kĩharĩirie na nĩ kĩharĩirie kumagara, nĩ kĩharĩirie gũka. Ndũgatuĩke wa gũthinĩkania kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ nĩkĩo gĩkũruta ũira kiuge. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tuthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Ihinda nĩ rĩkinyu, nĩ manogetio nĩ mĩhianano, nĩ manogetio nĩ mawaganu, nĩ tũnogetio nĩ mehia. Nĩ ihinda rĩa kũũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, na twakinya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai wa Jakubu nĩ kũrĩ na ũndũ tũkũrutwo. Maandĩko maroiga atũrute mĩthiĩre yake, na atũruta mĩthiĩre yake na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo Sayuni nĩ gũkoima ũtaarani, onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũhunja thĩ yothe na nĩ ũhunjĩte thĩ yothe, na kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩ Akalidai yothe mohetwo nĩ magongona, na kĩrĩndĩ gĩothe kĩohetwo nĩ maũndũ. Ngai nĩ egũkĩerekeria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ciake, Ngai nĩ ekũmerekeria thĩinĩ wa itũũro-inĩ ciake, na makinya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kũrutwo mekũrutwo mĩthiĩre ya Jehova. Nĩ kwĩrwo mekwĩrwo Ngai ici mũrehokete ti Ngai, maũndũ maya marekaga matiagĩrĩire, maũndũ maya mũrarutanaga matiagĩrĩire. Ũyũ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Tũmarute mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na tũmarute ũhoro mwega ũrĩa Ngai athanĩte ũrutanwo, na mamenye gũthiĩ na njĩra cia Ngai wa Isiraeli, na mamenya gũthiĩ na njĩra cia Ngai wa Isiraeli, njĩra icio nĩ megũcirũngĩrĩria. Nĩ ihinda rĩa makanitha kũhingũrwo mĩrango, nĩ ihinda rĩa wĩra wa Ngai kũrekererio, nĩ ihinda rĩa Ngai gũkũũra andũ aya arĩa mohetwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Mũigue na mwĩtĩkie, kanitha nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũhingũra mĩrango. Andũ a Ngai nĩ mahetwo kahinda ga kũrũgama mwanya-inĩ, tondũ andũ aya nĩ mekũrekererio moko-inĩ ma nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩ mekũrekererio moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai, nĩ mekũrekererio moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na moka na ithuĩ tũmarute mĩthiĩre ya Ngai witũ, tũmarute mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli. Tũmere Ngai nĩ athũire mĩhianano, Ngai nĩ athũire ihiko cia arũme kwa arũme, Ngai nĩ athũire ihiko cia atumia gwa atumia, Ngai nĩ athũire ũgono ũragũri. Ngai witũ nĩ Ngai na ndendaga mũndũ ũrahoya mĩhianano, tondũ nĩ kĩrĩndĩ gĩkuga atĩ nĩ gĩgũthiĩ gĩkiugaga atĩ ũkani tũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Jakubu, nĩgetha tũkarutwo mĩthiĩre ya Ngai ũyũ kuo. Na nĩ ndĩretĩkia mwakinya nĩ tũmwamũkĩrĩte. We mwanake ũyũ tũrĩte wohetwo nĩ igongona cia ngoma, nĩ ihinda rĩaku kwarahũka. Kĩrĩndĩ nĩ kĩarahũrĩtwo nĩ Ngai, andũ aingĩ nĩ mekwarahũrwo nĩ Ngai, na nĩ mekuga ũkai twambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, nĩ mekuga ũkani twambate tũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Na twakinya kũu rĩ, Ngai ũyũ ndarĩ kĩũnũhu, nĩ egũtũruta mĩthiĩre mĩega, nĩ egũtũruta
gũtũruta ũtugi wake, nĩ egũtũruta kiugo gĩake, na njĩra iria egũtũruta tũrũmĩrĩre, icio nĩcio tũkũrũmĩrĩra. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arekereirie. Arĩa othe mohetwo nĩ njohi nĩ mekuma njohi-inĩ, arĩa othe mohetwo nĩ ũrebi nĩ mekuma ũrebi-inĩ. Ngai nĩ ekwarahũra ita rĩkuma cioho-inĩ, na rĩgũka rĩetereire kũrutwo kiugo kĩa Ngai, rĩgũka rĩetereire kũheyo ũhoro mwega wa Ngai, kũrutwo njĩra cia Ngai, na njĩra icio cia Ngai nĩcio mekũgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũhe hinya mũingĩ, tondũ andũ aingĩ taya mangĩthiĩ makanitha mamwe nĩ kũingatwo mangĩingatwo, merwo nĩ ahoi mĩhianano, merwo nĩ aici nĩ atunyani, no Ngai nĩ aroiga nĩ ekũmarekereria, na Ngai amarekereria megũka nĩgetha tũmathomithie kiugo kĩa Ngai, megũka nĩgetha tũmarute ũhoro wa Ngai, megũka nĩgetha tũmere ũrĩa Ngai arenda, na tũmonie njĩra iria Ngai witũ ageragĩra nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru, na makoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩthiaga na njĩra cia Ngai ũyũ, tondũ nĩ arute na nĩ arutĩku. Ihinda nĩ ikinyu, andĩki marũa, afarisai, ahumenayo magarũrũkĩre Ngai, maigue mũgambo wa Ngai, tondũ Jesũ mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩgũkinya, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na twĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke ngũcokerera rĩngĩ nĩgetha ũnyite harĩa twambĩrĩirie Isaia 2, twambĩrĩria kamũra-inĩ ga 5, twacoka na thutha. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩgũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku, o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra andũ a Afilisti. Ningĩ nĩ matumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Mwathani arogocwo. Tuoima hau twacoka na thutha hanini, twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Agagĩthiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũgakinya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ciothe, nĩkuo ikomokagĩra. Ũguo ndũrĩrĩ ciothe ikomokagĩra gũkũ, na haha nĩwona nĩ moigire nĩ tũthiagei, tondũ gũkũ kwa Ngai wa Jakubu tũrĩthiaga tũmũrĩkĩirwo. Nĩ tũthiei thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩ tũthiei thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai, tũthiĩ tũrutwo njĩra ciake. Mwathani arogocwo mũno. Tũthiĩ tũrutwo mĩthiĩre yake. Ũguo kĩrĩndĩ gĩkuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, aregi othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ahoi mĩhianano othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na momokera kuuma mũkĩrei, ahũri maraya mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, aici othe na atunyani megũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ atũteithie na tũhe ngoro njariĩ, tondũ nĩ gũgũka andũ aritũ ũtungata-inĩ, nĩ gũgũka andũ mena ũritũ mũingĩ, na andũ matohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa Ngai. Ndũkanoge nĩ kũmaruta kana kũmathomithia, tondũ nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra atũrute mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ metĩkĩrĩte kũrutwo na mĩthiĩre ya Jehova, nĩ metĩkĩrĩte kũrutwo mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na nĩ megũthiĩ na mĩthiĩre ĩno. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Twamũkĩre andũ aya na tũmoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa megũka, ũririkane megũka na andũ me ngumo mũno ya kũũragana, megũka andũ meigweta rĩa ũici, megũka andũ meigweta rĩa ũhoi wa mĩhianano, megũka andũ meigweta arĩa marahũraga ngomi na arĩa marahũraga maroho marĩa makuire, na arĩa metagia gathirĩ ga cũcũ gatigĩtio, acio othe nĩo megũka, na arĩa othe aheani a kĩrĩra kĩa thĩ. Ngai witũ no ekũmarehe, tondũ nĩ ekũmagarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na moka-rĩ, haleluya, maandĩko maroiga marutwo mĩthiĩre ya Ngai, nĩgetha mathiage
na njĩra cia Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana thĩinĩ wa Isaia 2 kamũra-inĩ ga kana. Nake nĩagatuithanagia ndũrĩrĩ macira na arũithie irĩndĩ nyingĩ, nacio icoke gũtura hiũ ciacio cia njora ituĩke hiũ cia mĩraũ, onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora. Ndiĩ kana hau nĩ mwanyita wega. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai ekũhanda thĩinĩ wa kanitha, gũtirĩ rũrĩrĩ rũgũcoka gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hiũ cia njora tũkwaga gũcomoranĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩtwo naguo, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ta thikĩrĩria, ona kana ndũrĩrĩ icoke kwĩgithia mbara rĩngĩ onarĩ. Ona kana ndũrĩrĩ icoke kwĩigithia mbara rĩngĩ onarĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mbara igũcoka gũkorwo kuo, na ũhoro ũyũ nĩ tũgũcoka tũũgerere na njĩra ĩngĩ, na ndĩretĩkia Ngai no egũtũteithia thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tukiuga tukinya kũguũrĩrio 10 ũguo, Ngai witũ nĩ njũĩ no egũtũteithia, no ndũyũ nĩ ũgũtũtaũka mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai thĩinĩ mũno. Tũhingũre mĩrango ya makanitha, tondũ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai nĩ ikũingĩra kuo, na iraingĩra kuo inogetio nĩ ũhoi wa mĩhianano. Cikũingĩra kuo inogetio nĩ magongona mogo na ũragũri. Cikũingĩra kuo inogetio nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Hingũrai mĩrango. Mekũingĩra kuo manogetio nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia. Mekũingĩra kuo manogetio nĩ tondũ wa roho wa ũmaraya, roho wa ũici. Maingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, na nĩ metereire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu kũheo kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli, marutwo mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na marutwo ũhoro wa njĩra cia Ngai wa Isiraeli, na marutwo ũhoro wa njĩra cia Ngai wa Isiraeli. Ngai ũyũ nĩ ekũreka magerere njĩra-inĩ ĩyo, na ũhotani ũyũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki we ũhingũraga mĩrango, we wĩgocithagia na andũ aku, ũraria ũhoro wa kũhonokania. Honokia athuri aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Honokia atumia aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Honokia anake aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, na makohwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Honokia airĩtu aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, na makaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Waganu ũyũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũgũkinyĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Mũrukĩ wa mehia maitũ nĩ ũgũkinyĩrĩire Mwathani, no nĩ twahoya ũtũtherie no twamũre. Na ndetĩkia atĩrĩrĩ Ngai, nĩ ũkuohora anake aya, nĩ ũkuohora airĩtu aya moime cioho-inĩ cia ndaimono, nĩ ũkuohora athuri aya moime cioho-inĩ cia ndaimono. Na tondũ we wĩtagwo Ngai, maingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, reke marutwo mũrutĩre wa Roho Mũtheru, reke marutwo mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku, nĩgetha monio njĩra ciaku Mwathani, na monio njĩra ciaku matuĩke a gũcigerera. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe weranĩra kũgerera kiugo-inĩ kĩa mũnabii Isaia atĩ nĩ ũkuohora athuri aya, mbara nĩ ũkũnina ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, nĩ ũgũtwehereria ruo ruothe. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti, nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Ndakwambararia nĩ tondũ wa athuri aya ũkũhonokia, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya ũhonoketie, ndakwambararia nĩ tondũ wa atumia aya ũkũhonokia, na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa aya ũhonoketie. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa anake aya ũhonoketie, na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa aya ũkũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
nĩ kũrĩ na airĩtu ũhonoketie na kũrĩ na angĩ ũkũhonokia ona ciana nyinyi Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkũmamũkĩra na moko maitũ, nĩ tũkũmamũkĩra igongona-inĩ iria tũnengerete, tũrĩ arĩithi na tũrĩ arutani, tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Tũmarute ũhoro wa kiugo gĩaku, tũmarute ũhoro wa njĩra ciaku, nĩgetha nao macigerere, matigane na njĩra cia mawaganu, matigane na njĩra cia nduma, matigane na njĩra cia maheni, matigane na njĩra itarĩ kĩene, njĩra itarĩ ũhoti, njĩra itangĩmakinyia kũrĩa marathiĩ, no magerera njĩra yaku nĩ kũmakinyia kũrĩa marathiĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai wa igũrũ, wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩrĩra gũtũhonokeria athuri aya, gũtũhonokeria atumia aya, nĩ watwĩrĩra gũtũhonokia, nĩ ũgũtũhonokeria anake aya ona airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ tũrigicĩirio nĩ andũ mahana Kalidei na matari a Kalidei, andũ mataerewaga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Andũ aya othe mohore, arĩa merigĩtwo mohore, arĩa mataremenya reke memenye, arĩa mataretaũkwo reke metaũkwo, mamenye nĩ ihinda rĩaku rĩa gũka kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra kũhonokia athuri, nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra kũhonokia atumia ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa me njohi-inĩ marute kuo, arĩa me ndawa-inĩ cia kũrebia marute kuo, arĩa me mawaganu-inĩ ma ũmaraya na ũtharia marute kuo, arĩa marĩ ũici-inĩ marute kuo, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ ũhotanaga. Tũhotanĩre twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Namo matũũra marĩa tũgũkorwo tũgĩthiũrũka kũhunjia kiugo gĩaku, we Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twarahũrĩre ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ wa kũigua mũgambo waku, nĩ tondũ wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ndoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arahũra ngoro ici Ngai, cierekerie kĩgongona-inĩ gĩaku, cierekerie nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha Ngai marutwo mĩthiĩre yaku na njĩra ciaku macigerere. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ tũhingũre mĩrango, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mekwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ, na tũmarute na tũmathomithie kiugo kĩa Ngai nĩgetha mahote kũgerera njĩra cia Ngai. Na andũ acio nĩ Ngai ũmatũmĩte, tondũ nĩ Ngai ũmathurĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ tũthiĩte wega, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngetĩkia ũtorania ũrĩa tũtoranĩirio nĩ Ngai naguo nĩ ũtorania wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũtorania wĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩnyihĩria Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩaga na mahinda ma gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩretha ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 9 na nĩ ndakinya ho. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 9 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma.
maciaro ma utheri nĩ mekuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu, ona ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Macio mothe nĩ maũndũ mekuonekana, na nĩ maũndũ marĩ na hinya wa Ngai, nĩ maũndũ marĩ na ũtorania wa Ngai, atĩ nĩ ũndũ maciaro marĩa ithuĩ tũgũciarĩra Ngai nĩ mabataranĩtie mũno, na maciaro ma ũtheri nĩ nginya mangĩonekana. Ũhoro wothe ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ naguo wa ũtugi na gwĩkana wega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na kũrĩithia andũ a Ngai, na ũhoro ũrĩa wa ma, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 10 ũigue. Na mũroragie mũndũ mũmenye, na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Mũroragie maũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ũhoi mĩhianano. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ũici. Ngai witũ ndakenagio nĩ ũmaraya. Ngai witũ ndakenagio nĩ maheni. Ngai witũ ndakenagio nĩ ũtunyani. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Efeso 5:10 atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũmenye marĩa makenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai. Nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ithe wa muoyo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo ũmenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ ũkenagia Ngai. Ũndũ ũyũ kĩgongona gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, nĩ kĩratungata Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ ndathiĩ kwarahũra maroho rĩ, ma andũ arĩa makuire rĩ, tondũ na ndĩrathiĩ kũruta magongona moru rĩ, ona magũkĩgimarithia atumia rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkenagia Mwathani. Mwathani arogocwo. Atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai rĩ, nĩ kũmwĩtigĩra, kũmwĩnyihĩria na kũmwenda mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 11 na twĩ thĩinĩ wa Isaia 2 na twagĩa na reference ĩno ya Aefeso 5 tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ Njatha-inĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa ũkanĩtio nĩ ibuku rĩa Aefeso. Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 11. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩa matarĩ na maciaro, no kaba mũmaguũragie moimbũke. Rĩu we no wĩtĩkĩre kũguũria mũici mũiyaga nake? No wĩtĩkĩre kũguũria mũici mũcoraga nake? No wĩtĩkĩre kũguũria mũndũ ũrĩa mwaganaga nake? Bwana asifiwe sana. Wĩrĩtwo ndũkanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Ndũkagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa marumanaga. Ndũkanagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa mataheanaga itĩo. Ndũkanagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa matatĩĩte Ngai wa igũrũ, ona arĩa nginya matatĩaga ndungata cia Ngai. Ndũkanagĩe ngwatanĩro nao. Mwathani arogocwo. Atĩ ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Mawĩra ma nduma-inĩ, arĩa mũiyaga nduka-inĩ nao, arĩa mũiyaga kambuni-inĩ nao, arĩa mwĩkaga maũndũ ma maheni nao. Andũ acio wĩrĩtwo ndũkagĩe ngwatanĩro nao na ndũkae kũnyitanĩra nao. Ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Mawĩra ma nduma-inĩ matirĩ na maciaro, no monekaga ta mena maciaro ihinda rĩu, no maciaro mamo nĩ marume. Maciaro mao nĩ maciaraga ndutu. Waru ciao nĩ iciaraga ikũgi nĩ tondũ wa kũiya mbegũ, nĩ tondũ wa kũiya fertilizer, nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro.
nĩ waigua we ndũkagĩe ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Na arĩa marutaga mawĩra ma nduma, we-rĩ ũkĩũĩ ũgĩka wega, ũkĩũĩ ũgĩka ũru, githĩ ndũmenyaga rĩrĩa ũreka ũndũ wĩ nduma-inĩ, ũkĩmenyaga rĩrĩa ũraiya-rĩ, ũkĩmenyaga rĩrĩa ũrahenania-rĩ, ũkĩmenyaga. Ndũkagĩe ngwatanĩro na andũ a maũndũ maya, atĩ no kaba ũmaguũragie moimbũke, kaba ũguũragie andũ a gĩthemba gĩkĩ moimbũke, kaba ũguũragie andũ aya moimbũke. Maũndũ macio mekaga ma nduma-inĩ, nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 12 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Efeso 5 kamũra-inĩ ga 12. Tondũ-rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Maũndũ mangĩ mekagwo hitho-inĩ nĩ maũndũ methoni. Maũndũ maingĩ mekagwo ona matũũra-inĩ nĩ maũndũ methoni, na nĩ maũndũ mekagwo hitho-inĩ. Maũndũ macio no kĩmaguũria, onawe nĩ wonaga nĩ maũndũ me magigi, nĩ wonaga nĩ maũndũ matagĩrĩire, nĩ wonaga nĩ maũndũ matangĩgocithia Ngai, tondũ nĩ maũndũ methoni. Maũndũ marĩa methoni nĩ mamekagĩrwo nduma-inĩ. Maũndũ marĩa methoni nĩ matwĩkagwo rĩrĩa kũrĩ ũtheri, ona matiĩkagwo andũ-inĩ, mekagwo rĩrĩa andũ mehithĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ no kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho. Tondũ-rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio, na Ngai witũ atũteithie. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũkorwo magĩũka-rĩ, aingĩ ao mekĩte maũndũ methoni mũno, mekĩte maũndũ me magigi mũno. Tũtingĩtinda tũkĩmaria andũ-inĩ, tondũ na kwaria maũndũ macio-rĩ nĩ ũndũ wĩ thoni. Tũtirĩtindaga tũkĩgweta ũndũ ũmwe, nĩ tũkweheria kanua gaitũ maũndũ-inĩ macio. Tũtige kwaria maũndũ marĩa andũ aya mekĩte, tũtige kwaria maũndũ marĩa igongona-inĩ iria makoretwo me thĩinĩ wacio, nĩ tondũ nĩ maũndũ methoni na nĩ maũndũ mekagwo hitho-inĩ. Mwathani arogocwo. Moka matũheherera, matwĩra maũndũ marĩa mekĩte hitho-inĩ, ithuĩ tũkamathikĩrĩria, no tũkaga kũmoimbũrania, tũkaga kũmatengũrania. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo nĩo marutaga maũira kwao kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ ngurubu ĩkoragwo ĩbangĩtwo, ĩno nĩ ya ũira, na ũthiĩ wethe mũndũ wa ũira. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ mathoni, na maũndũ marĩa mwĩkĩte ti ma kũgocithia Ngai, nĩ maũndũ ma thoni. Bwana asifiwe sana. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ anĩkwo, na ũkona mũndũ ũcio nĩ aigua conoka. Okorwo nĩ mũtumia ũrutĩte nda, tiga kuuga ũyũ ndamũhoera tondũ nĩ ndarutĩte. Egũikara ekĩmene maitho-inĩ ma andũ aya, egũikara ekĩmene maitho-inĩ ma andũ aya. Rekei Ngai atũhe ũũgĩ, tondũ andũ arĩa megũka thutha ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai matirabatara kwanĩkwo maũndũ marĩa mekĩte, matirabatara kwanĩkwo ngero iria magerete, matirabatara kwanĩkwo moragĩte andũ aigana, matirabatara kwĩrwo marutĩte nda cigana. Marabatara kwĩrwo kuonio njĩra cia Ngai nĩgetha macigerere na maciathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Ĩndĩ maũndũ mothe rĩrĩa maguũragio moimbũke nĩ monanagio nĩ ũtheri, amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩonanĩtio nĩ gĩtuĩkĩte ũtheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete, ũriũke ume kũrĩ arĩa akuũ, nake Kristo nĩegũkwarĩra. Bwana asifiwe sana. Arĩa me mehia-inĩ nĩ ta gũkoma makomete, nĩ ta gũkua makuĩte, nĩkĩo ũrerwo warahũke, tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩegũkwarĩra. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ikoiga atĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩkĩrĩria, ngwenda kũrĩkĩrĩria na ibuku rĩa Efeso. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ oogĩ. Mwathani arogocwo. We nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũũgĩ, nĩ ũkwenda gũthiĩ na mĩthiĩre
ya mundu mugi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩthiĩre ĩrĩa ũthiaga nayo rĩ, nĩ ya mũndũ mũgĩ kana nĩ ya mũndũ kĩrimũ? Mĩthiĩre ĩrĩa ũthiaga nayo rĩ, nĩ ya mũndũ mwĩhokeku kana nĩ ya mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku? Nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩhokerwo nĩ mũndũ mũigĩre, kana nĩ kũhũthĩra ũru, kana nĩ misuse? Mwathani arogocwo. Tareke tũigue ũrĩa tũtarĩtwo ũhoro wa kwagaga gũteanga mahinda oro ũguo, tondũ kwĩ mahinda tũkoragwo tũhetwo nĩ Ngai tũtabatiĩ nĩ gũteanga. Kwĩ ihinda rĩagĩrĩru tũkoragwo tũnengeretwo nĩ Ngai na tũbatiĩ kũrĩhũthĩra o ũrĩa rĩagĩrĩire. Tathikĩrĩria igue kamũraini ga 16, Efeso 5:16, na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩngwendaga tũkinye hau nĩgetha ũigue. Bwana asifiwe sana. Matukũ maya tũrĩ nĩ moru. Matukũ maya tũrĩ mena thĩna. Matukũ maya tũrĩ nĩ moru na nĩ makĩeha. Ndaheo ihinda rĩagĩrĩru nĩ Ngai rĩa kũhunjĩria athuri, rĩa kũhunjĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, reke ndĩrĩhũthĩre wega na ndĩrĩhũthĩre ũrĩa rĩagĩrĩire. Ndaheo ihinda nĩ Ngai, ihinda rĩagĩrĩru. Ngai ndeithia ndikae gũte ihinda. Nĩ maũndũ maigana ũteangĩte? Nĩ mahinda maigana morĩte me moko-inĩ maku? Nĩ ihinda rĩigana atĩa wanangĩte ũngĩkoretwo wĩkĩte maũndũ ma kũgegania? Mwathani arogocwo. Kiugo nĩ kĩragũkania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmenye na ũnyite na ũtaũkwo atĩ kiugo gĩatwĩra na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega. Tokorwo nĩ warĩ na chance ya gũteithia mũndũ ũkĩaga kũmũteithia. Tokorwo nĩ warĩ na chance ya kũnyita mũndũ guoko ũkĩremwo nĩ kũmũnyita guoko. Ũgĩte ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Mwathani arogocwo. Mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Matukũ maya nĩ kũrabatarania andũ meke maũndũ mega, na tũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ mega. Tũtigate ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai rĩa kũhunjia kiugo gĩake, tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ moru, mahinda marĩa tũrĩ nĩ ma waganu. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ tũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Ũguo nĩ kũrĩ mahinda tũteangaga rĩa gwĩkaga wega. Rĩrĩa watua gwĩka wega, ĩka wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kũnyita mũgambo wa Ngai. Tũtikae kũnoga nĩ gwĩka wega, na oho tũtikae gũteanga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ nĩ moru. Matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa ihinda rĩrĩa wanaheo rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega na ũkaga gwĩka wega. Nĩ ũĩ andũ aingĩ manakorwo mawabici-inĩ rĩ, manakorwo na ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũteithia arĩa maciaranĩirwo nao, no matingĩmateithia, matikae kũmakĩra. Matingĩmanyita guoko, matikae kũmakĩra. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka angĩ nao mateithio rĩ, mameraga hĩa ithatũ handũ ha hĩa igĩrĩ. Mwathani arogocwo. No we ndũgate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, we ũkũhota kũrũgama magomano-inĩ ma njĩra, warĩrie ehĩtũkĩri, ũmere Jesũ nĩ Mwathani, ndũgate ihinda rĩu. We ũkũhota kũrũgama ngari-inĩ kana mũgithi-inĩ, wĩre andũ Jesũ nĩ Mwathani, ndũgate ihinda rĩu. We ũkũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai,
na indo ciaku ũndũ ũcio wĩke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ warĩte nĩ thĩna waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũrini ga 17 ũigue ndũngĩ mũritaritũ wĩ hau. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ ũĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo, nĩ ũĩ wĩra ũrĩa Ngai endaga ũrute, nĩ ũĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Tiga gũikara ũritĩte. Andũ angĩ maikaraga marĩ aritu wĩra-inĩ wa Ngai, no maũndũ-inĩ mao makoragwo marĩ ogĩ. Tondũ wĩra wa Ngai ũragio ciũria nginya ũkamaka. Kwanja hangĩkinya nĩ ũhoro wa mĩheanĩre na mĩrutĩre, hau ũragio ciũria, tondũ mũndũ ndarenda gũtua nĩ mũũgĩ ũndũ-inĩ ũcio, tondũ mũndũ ndarenda gũtua nĩ oĩ ũndũ-inĩ ũcio. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte. Tiga gwĩtua kĩrimũ we ndũrĩ kĩrimũ, tiga gwĩtua mũkĩĩgu we ndũrĩ mũkĩĩgu. We wĩ mũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. No kaingĩ na kaingĩ tũkĩĩgaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa maruta. Kaingĩ na kaingĩ tũkĩĩgaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũheana. Kaingĩ na kaingĩ tũritaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩrutanĩria wĩheani-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Hau andũ aingĩ nĩ maritaga mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti atĩ ndũmenyete na ndũĩ ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo, nĩ ũĩ, no tiga gũikara wĩ mũritu. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ogĩ, na nĩ kũrĩ andũ metuaga akĩĩgu, na nĩ kũrĩ angĩ kũherethu arĩtie ũhoro wao maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩ ũkwendwo wĩmenya na wĩtaũkwo, no tigaga gũikara wĩ mũritu, no tigage gũikara wĩ mũkĩĩgu, tigage gũikara wĩ kĩrimũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ atĩa Ngai witũ endaga gwĩkwo? Ngai witũ endaga o tũhingie maathani make 10. Ngai witũ endaga o tũmũgoce. Ngai witũ endaga o tũmũtungate. Ngai witũ endaga o tũmũteithie. Ngai witũ endaga o tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigane na ngai ici itaiguaga, ngai cia mĩhianano tũtigane nacio. Na Ngai no atũteithirie mũno gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo. Na tũtingĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo tũtathomete kiugo kĩa Ngai na tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 18 tathikĩrĩria ũigue, na haha nĩho andũ aingĩ moragĩra na makaheana itũmi nyingĩ. Ningĩ mũtikanarĩĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndũkanarĩĩo nĩ ndibei, tondũ ũrĩĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Ningĩ mũtikanarĩĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndũkarĩĩo nĩ njohi, tondũ wĩ mũrĩĩu nĩguo ũkiragĩrĩria kũrumana mũno, nĩguo ũkiragĩrĩria kwaria ũru mũno, nĩguo ũkiragĩrĩria kwĩgana mũno, nĩguo wonanagia indo ciaku mũno. Nĩ ndamakire macini ya Citizen rĩmwe makĩonania njohi cia goro, makonania we ũnyuaga ĩno na niĩ nyuaga ĩno nĩ 200,000, ĩno nĩ 280,000, na nĩ athuri agima akũrũ mena mbuĩ. Bwana asifiwe sana. Makarĩĩo nĩyo, ũmaramari wa mwĩgano ũkongerereka. Bwana asifiwe sana. Ũkongerereka na ũgatherema mũno. Ningĩ mũtikanarĩĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Nĩ wona
maya nimo maũndũ marĩa tũhetwo nĩ Paulo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Efeso marĩa tũbatiĩ gũkirĩrĩria kũruta andũ arĩa mekuga nĩ tũthiĩni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩ tũthiĩni thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wa Isiraeli, na muoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ nĩguo tũkũmũruta ũhoro wa kwaga kũrĩo nĩ ndibei, ũhoro wa kwaga kũnyua njohi, ũhoro wa kwaga kũmaramara maũndũ-inĩ mothe marĩa mwĩ thĩinĩ wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũmwarĩrie twĩnyihĩtie tũmwĩre atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Atĩ mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ũguo kũhũra kĩnanda ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kĩnanda gĩkĩhũrwo gĩa kũgocithia Ngai nĩ gĩkenagia Ngai. Rwĩmbo rũkĩinwo rwa kũgocithia Ngai itarĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Amosi 5, atĩ mũnyuaga ndibei na ciitĩrĩra, mũgacoka mũkaina nyĩmbo cia mwĩtuĩro, nyĩmbo cia mwĩtumĩrĩro cia mũgithi. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo icio cia mwĩtuĩro itikenagia Ngai, na nĩcio muoka nĩgetha tũmũkanie tũmwĩre nyĩmbo icio itikenagia Ngai. Onawe ũrathikĩrĩria wĩ harĩa ũrĩ, nyĩmbo icio thiaga cia mĩgithi itikenagia Ngai, itikenagia Ngai. Nyĩmbo icio ũthiaga kũina rĩrĩa wĩ mũrĩu itigocithagia ithe witũ. Icio ti cia kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, icio ti cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwambata kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, maũndũ marĩa tũkũmwĩra Ngai athũire rĩ, macio nĩ mamwe mamo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ ũranyita. Na tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi. Ndaĩ iria mũrakoragwo nacio na ng'ano cia iheti na kũu nja rĩ, ticio mũkũrehe gũkũ. Kĩrĩa mũkũrehe gũkũ rĩ, nĩ rwĩmbo ruotoria, nĩ rwĩmbo tũkĩinaga nyĩmbo na thaburi. Bwana asifiwe sana. Tũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ wagarũrĩrwo mwarĩrie, nĩ wagarũrĩrwo muonere wa maũndũ, nĩ wagarũrĩrwo mũiguĩre. Nĩ wega gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ wagarũrĩrwo mũikarĩre, na kuo gũkũ wagarũrĩrwo mũikarĩre waingĩra rĩ, maũndũ marĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ maya. Onawe wĩ hau ũrĩ, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, we ũratũrĩte itũũro-inĩ cia andũ arĩa aganu, we ũratũrĩte itũũro-inĩ cia andũ arĩa atendi na andũ arĩa mataiguaga mũgambo wa Ngai rĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We ũtũrĩte ũrĩu-inĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ ndakenagio nĩ arĩu, Ngai witũ ndendete arĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndakenagio nĩ maũndũ macio wĩkaga momaramari. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ atũrĩku mũno, ona ũngĩenda kũmenya andũ nĩ ananu rĩ, ta rora social media, mĩario ĩrĩa yaragio nginya nĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, tondũ matiĩtĩkĩtie Ngai na ndũngĩtindanĩrĩra nao. Tigana nao, maũndũ momaramari nĩ ũgũtigana namo. Mĩario ĩtarĩ kĩguni ĩyo tigana nayo, tondũ ti ya Ngai witũ. Mĩario ĩtarĩ kĩene, mĩario ya kwaria andũ nĩgetha matheke ũkĩganithia, ĩyo ti ya Ngai witũ. Mwathani arogocwo. No mĩario ya ũrutani ya kiugo kĩa Ngai, ĩyo nĩ mĩario ya nyũmba ya Jehova. Ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa nyĩmbo, ũini wa nyĩmbo, kũiyũrĩrĩrio na Roho Mũtheru, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi na nyĩmbo cia Ngai
Bwana asifiwe sana. Ona nyimbo cia kũguna maroho ma andũ, nĩ kũrĩ nyimbo cinagwo ũkaigua rwĩmbo rũu rũrateithia roho waku, rũraguna ngoro yaku, rũrateithia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Rwĩmbo rũu ũkaigua nĩ rũragwĩkĩra hinya, rwĩmbo rũu nĩ rũragwaka mũno, rwĩmbo rũu nĩ rũragũteithia mũno, rwĩmbo rũu nĩ rũraguna maroho ma andũ, nĩ rũraguna roho wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio nyĩmbo iria tũrĩinaga, no ti nyĩmbo cia irua na mũthũngũci na gĩtiro. Bwana asifiwe sana. Na kanitha-inĩ rĩ, gũtikinagwo patriotic songs cia gũkĩinĩra thamaki nĩgetha mambarario, nĩ mambarario na kũu iharo-inĩ. No thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ muoka rĩ, nĩ gĩa gũtũgĩria mũnene wa nene, gĩa gũtũgĩria mwene thayũ, gĩa gũtũgĩria mwene riri, gĩa gũtũgĩria mwene ũhotani. Na Ngai ũyũ rĩ, nĩ ekũmũhonia nguraro icio mũgurarĩtio kwa ngoma. Wĩna ironda nyingĩ, wĩna irema nyingĩ, Jesu mũrũ wa Ngai, thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ gũkũhonia. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkuo na wĩmenye, na ũthame, uge nĩ ihinda rĩa gũthama kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, thiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli, ngonio mĩthiĩre ya njĩra ya Ngai ũyũ, na njĩra ĩyo ndonio nĩyo ngũgerera, na nĩyo ndĩragũtarĩria ũhoro wayo. Njĩra ĩno ĩgwetetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakĩigua maũndũ marĩa ũgũkorwo namo. Kamũra-inĩ ka 20 gakoiga atĩrĩrĩ, tareke tũtanaingĩra kamũra-inĩ ka 20 rĩ, ngũtarĩria haha hanini atĩ mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Inanda nyingĩ na iria cia goro rĩ, citirĩ makanitha-inĩ, cirabu-inĩ. Speaker njega na iria cia goro mũno rĩ, ona inanda cia goro mũno rĩ, Bwana asifiwe sana, cikũrĩa mĩgithi-inĩ na irahũrwo nĩ andũ aya. Na tondũ nĩ muohorwo rĩ, na tondũ nĩ mwetĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani rĩ, ona gũkũ tũrĩ ona inanda, no tũtikũina nyĩmbo cia secular iria mũrainaga kũrĩa, nyĩmbo cia kuga hatirĩ Ngai. Tũkũina rwĩmbo ruotoria na rwa kuga Jesu nĩ mũthamaki, na twanĩrĩre tuge Jesu nĩ Ngai na nĩ ahotanĩte. O inanda iria mũrainaga nacio kũrĩa, inyuĩ mũrarĩ ahũria tũtembe, inyuĩ mũrarĩ ahũria ngita, inyuĩ mũrarĩ ahũria drum set, inyuĩ mũrarĩ ahũria piano na keyboard na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ njũĩ kũrĩa nĩ mũrainagĩra ndaimono. Na tondũ nĩ mwagarũrwo muonere wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ, gũkũ tũkũinĩra Ngai wa Isiraeli rwĩmbo rũrĩa rũrarĩ thĩinĩ wanyu rwa kũnyũrũria Ngai. Ngai arorũthengia, ekĩre rwĩmbo rũngĩ rwerũ thĩinĩ wanyu, ũtuĩke wa gũtungata Ngai na kĩnanda kĩu ũrahũraga kĩrabu-inĩ, ũkĩgarũre ũgĩtue gĩa gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩnanda gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ ũkĩhũrĩte mĩaka mĩingĩ, na ũgakĩhũrĩra kĩrabu gĩkĩ, ũkahũrĩra kĩrabu gĩkĩ, na tondũ nĩ wakĩhonoka rĩ, na nĩ wetĩkia Jesu nĩ mwathani rĩ, kĩnanda o gĩkĩ no guoko gũkũ no kuo ũkũhũthĩra ũkĩhũrĩra Ngai kĩnanda, no kĩmũinĩra na thani cia mũgeto. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thauti ndũkĩrĩ nayo ya gũkũya mũgithi warĩu, na nĩ mũgithi ũtarĩ na umithio, ai waku kwanja ũkagwo mũno, ũcio nĩ wĩra wa ũrimũ na nĩ wĩra wa wana na nĩ wĩra wa tũhũ. Nĩ kũrĩ na wĩra wĩna irĩhi kũrĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ na wĩra wĩna mũcara kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na mũgithi ũcio rĩ, ndũkĩũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrehe mũgithi mũhonoku, tondũ nĩ Ngai ũragwĩta ume na kũu, nĩ Ngai ũrakwĩra ume kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ ũratwarana hamwe nani. Haya, Bwana asifiwe sana. Maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, na ndiĩ kana nĩ tũkwĩna time ya gũcoka na harĩa ũguo thĩinĩ wa Isaia 2 kamũra-inĩ ga 5, twathomaga 6 na 7,
twacoka haria ningi twathoma ka mbere ga keri na ga gatatu na ga kana. Mwathani arogocwo. Na riu turenda kuigua andu aya merwo ni maroka nyumba-ini citu ri, andu aya merwo ni maroka kigongona-ini kia Ngai ri, maundu maria marakanio ni Aefeso ni mariku, maundu maria turerwo tumarute ni mariku? Ni moime uini-ini wa nyimbo itari na Ngai maingire uini-ini wa kugoca Ngai, ni mahure manyanga ma kugoca Ngai wa Isiraeli, tondu kuria marahuragira daimono manyanga. Mwathani arogocwo. Ni mahurire Jehova Ngai kinanda, tondu kuria kinanda kiao kia mugeto kirainagirio daimono. No riu guku mikire ya maundu ni tofauti. Kwina Ngai turatungata, kwina Ngai turagoca, kwina Ngai turatirithia. Mwathani arogocwo. Na tondu twiritwo tumurute njira cia Ngai uyu ri, ni tukumuruta njira cia Ngai uyu. Rwimbo ruo toria, rwimbo rwa guthaitha Ngai, rwimbo rwa kugoca Ngai wa Isiraeli, Ngai witu, Ngai mwihokeku na Ngai mutugi. Mwathani arogocwo. Wona twarikia maundu maya mothe ri, no tukugia na ihinda ria kwambararia Ngai na kugoca Ngai na kwira Ngai ni agiriire muru na mwore wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria ni wanyita njira iria Ngai atuhete cia kugerera, njira iria Ngai aratwatha tugerere, ithuĩ twanĩrĩra, ithuĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa twanĩrĩra, ũrĩa twerirwo nĩ ibuku rĩa Isaia, kĩrĩndĩ kĩrĩa twanĩrĩra tuoiga ĩhĩ, nĩ tuoima kĩrĩndĩ-inĩ, nĩ tuoima waganu-inĩ, nĩ tuoima mehia-inĩ, rĩu twerekera kĩrĩma-inĩ kia Ngai wa Isiraeli, tucoke tuingire nyumba-ini cia Ngai wa Jakubu. Na waingira thiini wa nyumba-ini cia Ngai wa Jakubu, maundu maria gukora ni macio. Twathoma thiini wa Aefeso 5 na twambiriirie kamuraini ga 9. Mwathani arogocwo. Tareke tucoke na thutha hanini, tutanarikiriria ha kamuraini ga 21, tuthome Aefeso kamuraini ka 7. Reke twambĩrĩrie ka 6 na nĩ ũgũthoma yothe. Menyai mũhenio nĩ mũndũ na ciugo cia tũhũ, nĩ gũkorwo maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyĩrĩre rũciaro rũrĩa rwa andũ aremu. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩrĩire andũ a rũciaro rũrũ rũremu. Namo marakara maya tondũ nĩmo makũranĩte ariũ na aarĩ ithe witũ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Na kũrĩra marakara ma Ngai nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhonoko-inĩ, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, na kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya, kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tareke tuthome kamũraini ka 7, tondũ ũcio rĩ gwatanĩra nao maũndũ macio. Tutige kugwatanĩra na andũ aya maũndũ macio, maũndũ matagĩrĩire na mataragocithia Ngai. Reke tuingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 8. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Nĩ wanyita hau? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, no rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Tondũ nĩ mwahonoka, mũrarĩ nduma, mũrarĩ kĩndũ gĩgĩko, na nĩ mwatherio na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ mwamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru. Atĩ nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũcoke harĩa 9, thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Ciana cia ũtheri rĩ, niho tũramuonia harĩa mageraga, harĩa maingagĩrĩra, harĩa matonyagĩra, mũinĩre wao ũtariĩ atĩa, mũhoere wao ũtariĩ atĩa, mwĩkĩre wao wa maũndũ ũtariĩ atĩa. Ciana cia ũtheri. Na tondũ ũrarĩ nduma, ĩtĩkĩra ũrutwo maũndũ ma ũtheri. Tondũ ũrarĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, gũkũ arũme matihikanagia. Kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, arũme matihikagia arĩa angĩ, atumia matihikagia arĩa angĩ. Gũkũ tũrũmagĩrĩra watho wa Ngai. Mũtumia agatiga ithe na nyina, mũthuri agatiga ithe na nyina, makanyitithanio marĩ erĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wa ũtheri tũgũkũruta, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũtinamagĩrĩra ngai cia Baali,
na tutinamagirira mundu wina mwiri na thakame ati tondu ni mutongu na hinya na igweta. Tuinamagirira Ngai wa iguru, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, Ngai uheanaga indo theru na Ngai uheanaga indo ciina thayu ngoro-ini citu. Ucio niwe Ngai uria tuinamagirira. Na tondu ni muroimire nduma-ini ri, itikirai kuingira utheri-ini, tumuonie maundu motheri uria mahana na uria matariĩ thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwiciria riu ni wanyitana ni wataũkwo ni uria Isaia 2 gutwiraga na uria turutite na uria iratwira. Na nindakuingiria uhoro-ini wa we uroimũrũrũka kĩrĩndĩ-inĩ ugatigana na waganu, maundu maria uguka kurutwo thiini wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Jakubu. Ngai akũrathime na agwĩke wega, ati menyai muhenio ni mundu na ciugo cia tuhu, ni gukorwo maundu macio nimo matumaga marakara ma Ngai makinyirire ruciaro ruria rwa andu aremu. Ni twaiguanira tondu ucio ri, tigagai kugwatanira nao maundu macio, tigagai kugwatanira na hoi mihianano, tigagai kugwatanira na andu aria moraganaga, tigagai kugwatanira na andu aria mahenanagia, ona andu aria macumikagira indo ciene ri, tigagai kugwatanira nao thiini wa ritwa ria Jesu. Tathikiriria, ni undu ria mbere mwari o nduma, ni undu ria mbere mwari o nduma. Haleluya. No riu muri utheri ni undu wa Mwathani. Riu ni mwatuo utheri, ni mwohonokio na mwohonokio ni thakame ya Jesu Kristo, mwathambio na mwatherio niyo, na muigithio ihoya ria toba. Bwana asifiwe sana. Mwatiga gutwika nduma, na riu muri utheri ni undu wa Mwathani. Riu muri atherie ni thakame ria itikira mutharaba iguru. Riu muri amure na mwaki wa Roho Mutheru. Ngai aromurathima muno. Thiagai na mithiire iria ya ciana cia utheri, tondu ni mwarutwo nduma-ini mwaingirio utheri-ini. Mwathani arogocwo. Tugithie na mbere na kamũra-inĩ ka 20 na ka 21 nigetha ndĩkĩria hau niho ngũrĩkĩria. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na ndirakũririkania o rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩkuo tũranyitanĩra nawe nigetha tũtungate Ngai, na tondũ nĩ twĩrĩtwo nĩ Ngai tũhingũre mĩrango. Imaramari, aici atunyani nĩ megũka, ahoi mĩhianano nĩ megũka, na tũkerwo tũmarute njĩra ya Ngai. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũmatarĩria kĩrĩa megũkora gũkũ, tondũ nao nĩ merirĩirie Ngai witũ na njĩra ĩrĩa tũgereire nĩyo mekũgerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria, na ngũrĩkĩrĩria na kamũra-inĩ ka 20 na 21 nigetha tũtaũkwo na tũnyite ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arekereria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti wega gũthiaga na mũtugo mahinda marĩ mothe, no nĩ wega kũrũmagĩrĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na ti nĩgetha ũkenie andũ, nĩgetha ũkenie Ngai. Ũngĩrũmĩrĩra Roho Mũtheru mũno, nĩ ũkenagia Ngai ũkarakaria andũ, na nĩ kaba andũ makĩrakarĩte ũkenie ũrĩa ũkũhete wĩra. Ndũngĩkenia mũndũ ũtakwandĩkĩte, na tondũ niĩ tiwe ũnyandĩkĩte nĩ Ngai, tondũ niĩ tiwe ũhete wĩra nĩ Ngai, reke ngenie ũrĩa ũnyandĩkĩte na ũrĩa ũhete wĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Aefeso 5 kamũra-inĩ ka 20, ningĩ mũcokagĩrie Ngai o we ithe witũ ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kamũra-inĩ ga 21 ngĩrĩkia nako, mũkĩhinyanagĩrĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Mũkĩhinyanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na nĩ ũtũũraga wĩ mwĩhokeku, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku, ĩno nĩ njĩra yaku ĩrĩa andũ aku mekũgerera, arĩa mekuma ikundi-inĩ
cia maundu ma waganu matiganite na tondu ni unjariirio ndu uyu na mugambo munene ati hingure mirango andu aria aganu ni meguka moko-ini makwa ni unjariirio ndu uyu na njira nditu Ngai wakwa mwathani wakwa na ngakena na ngagoca ni tondu wa undu uyu ati hingure nginya ngoro nigetha ngorwo ngiakomodate andu a mithemba mingi no kanjira ndikae kunoga ati ni uhete mugongo mwarie wa gukua thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndikunoga mwathani wanjira njarie mugambo uyu tondu Ngai kigongona kiama nigetha andu maigue nigetha maundu maria mekwambiriria gwikika andu aya moige ucio ni Ngai tondu ni athagathagite kigongona ni athagathagite wira wake ni ahaririirie wira wake uria ukurutwo ritwa ria Ngai witu rirotugira ni thengiu muriithi mwega uria kwenda kuhuthira ta kindu giaku kia wira huthira uria kwenda nyanirire kirinde giki njira ni ngwanirira ndigwitigira nginya kuri ikundi icio ciuraganaga ndigwitigira nginya kuri ikundi icio itongete muno ni ndawa cia kurefia nginya na fangi na njohi na maundu matiganite ndigwitigira kuri guthie kuri ikundi ici cihiko-ini cia rume kwa rume aya mena utonga munene na hinya muingi marona thi tari yao Ngai ta uria turaga muoyo niwe wanirira na mugambo munene ati hingure murango ni tondu ni ukwerekeria andu moko-ini makwa ona aria maturite mahoete mihianano ni ukumatuma moko-ini makwa ndagutia muno na ndagukumia Ngai wa iguru ndahoya witikire kuhitha na kundeithia na uhotithie kuruta wira uyu nigetha nguteithie na ngugocithie Jehova muthamaki wa thamaki wahe kiugo gia kuohora andu aya nimekuohoka huthira tu ta kindu giaku kia wira huthira tu ni tondu we wi Ngai na uhuthirie murutire uyu wa wira mwathani aria magianaga nanie manjehererie Ngai kigongona kiama nigetha wira uyu uhuthire na tondu ni uri hinya na uhoti na tondu wi mwihokeku Ngai aya ukimarehe moko-ini makwa ni ngumamukira uteithio ria ndinaguo wao Ngai wakwa mwathani wakwa hotithia ndimateithie watwira twike wega ihinda riria riagirire niguohora andu aya ndeithitio niwe Jesu kigongona githeru unjirite kiria nguohora ni ukuohora unjirite kiria ngutheria ni ugutheria ona kiria ngwamura ni ukwamura ritwa riaku rirotugira ruta thuri aya magongona-ini mohoi wa mihianano ruta atumia aya magongona-ini mohoi wa mihianano ruta anake aya ihiko-ini cia rume kwa rume ruta iritu aya ihiko-ini cia atumia gwa atumia ruta ruriri ruru mawaganu-ini na wamaingiria kigongona-ini giki ni ngukugoca ni tondu ni mugambo waku uria unjariirie na ruo muno uria unjariirie na thina muingi ngakena ni tondu ni njiguaga mugambo waku na Ngai ndakwariria nawe ni unjiguaga ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha reke ndute wira uria gwathana no ti uria kirinde gikwenda kana gigwiciria ona ti uria andu aria mandigicĩirie mekwenda kana megwiciria no ndute wira nguteithie ni tondu witagwo Ngai Jehova muthamaki wa thamaki ariu ni meguka moko-ini makwa Jehova ndeithia kuhota kumatigithukania no riu ahoi mihianano ni meguka moko-ini makwa ndeithia kumahotithia kumamomorera magongona mothe mohoi wa mihianano thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we unjitite na we uthurite no kanyamura ndiĩ guconora na ndiĩ gutirika wira-ini uyu ni nguguteithia Ngai wa iguru ni nguguteithia ndi guku muhuro wa riua ni ngwika wega ihinda riri riagiriire ni tondu mahinda maria turi watwira ni ma mutino ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira munene wa nene ritwa riaku rirotugira mwene thayu ritwa riaku rirotugira mwene riri ni thengiu ni ciiraniro ici ati ni ukuhonokia atumia ni ukuhonokia iritu ni ukuhonokia thuri ni ukuhonokia nake ona ciana ni ugucihonokia ni ndakwinyihiria muno we ohonokanagia ni ndakwambararia muno we wohoranaga aya mohetwo na minyerero ni ukumohora
aya marĩ na ruo rũritũ nĩ ũkũmathengeria ruo, aya marĩ na cioho cia mĩthemba mĩingĩ nĩ ũkũmaruta cioho-inĩ ici. Ngagũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, ngagũtĩa na ngagũkumia we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ ti wĩra wa macindano, ũyũ nĩ wĩra waku ngũtĩithie na ngũgocithie, ũyũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma ngwambararie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya, aya Ngai ũrorete kũingĩria na kũgereria njĩra-inĩ ciaku, moke nĩgetha tũmarute na ndĩmarute ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka. Ngai, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmarĩria, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmaruta, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmohora, tondũ we nowe ũngĩndeithia. Roho Mũtheru wa Ngai ndũkandiganĩrie, nĩ ngwenda roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩkumio, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Ndakwambararia mũno Mũtheru wa theru, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we moko maku nĩmo maigagĩrĩrwo arwaru makahona, moko maku nĩmo matambũrũkagĩria athuri makarĩa makahũna, moko maya maku nĩ matheru Jesũ, nĩmo matũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩwe woiga nĩ ũkuohora athuri, nĩwe woiga nĩ ũkuohora atumia, na nĩ ũkũmarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, nĩgetha marutwo mĩthiĩre ya nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, na njĩra ĩrĩa mekuonio magerere nĩyo mekũgerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tondũ wa athuri aya ũkũhonokia, nĩ tondũ wa atumia aya ũkũhonokia, nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũkũhonokia, no merekerie kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndakwambararia we mũrĩithi mwega, we mũrĩithi mũnene wa nene, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene hinya ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ũrĩa ũkwenda mahinda maya, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, nĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio. Reke njĩke ũndũ mwega ihinda rĩrĩ ndĩrahota, nĩgetha ngũtĩithie Ngai wa igũrũ, nĩgetha ngũgocithie gũkũ thĩ, nĩgetha ngumbũre gũkũ thĩ, nawe igũrũ ũkahe ngerenwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na Theophilus TV mũrata wa Ngai, na aruti wĩra othe akuo. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe na mũgambo waku ũkinye thĩ yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kuonio njĩra cia gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kũrutwo mĩthiĩre ya wĩra wa Ngai. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kuuma ikundi-inĩ ciohoi wa mĩhianano, ma kuuma ikundi-inĩ iria itagũtĩithagia na itakũgocithagia. Ndatua matua mega ma gũkumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia Ngai witũ na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Honokia mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Andĩka rĩtwa rĩao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, no matũũrie wega-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai witũ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ cia kiugo kĩa Ngai na hitho-inĩ cia wega wa Ngai. Ikara hamwe nao, twarana hamwe nao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Njarie kĩrathimo
kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igĩtwarane hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.